Ndemu ĩno nĩyo kĩhumo kĩa maĩ marĩa mathambagĩrio haha na gũtambio kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ya Kiambu, na mũgarũ na ingĩ ĩno ndemu nĩyo ya tene mũno na ĩgĩakwo na ũtaaramu wa igũrũ, kuona ona ndemu ingĩ ikĩrehe hathara ya mũiyũro, ĩno ndĩrĩ yataranĩrio na mũiyũro ũcio. No yakĩtwo nĩ ũndũ wa kũheana maĩ kwa aikari a itũra rĩa Rari na rĩa Kiambu in general, makĩria Limuru na gũkũ Kimende na gũkũ Rari. Na ndemu ĩno no ĩheanĩte thibitarĩ ĩtagwo Kiambu Hospital kana Kiambu Mission Hospital. Koguo nĩ very very important dam. Mũndũ yakirwo nĩ ũndũ wa andũ mateithĩke na maĩ. No ti ma kũrĩma, twambe tuge maĩ ma kũnyua. Tondũ maĩ ma kũrĩma rĩ gũkũ gwitũ gũtiaga mbura mũno. Ũguo maĩ ma kũnyua nĩmo andũ aingĩ gũkũ magĩrĩirwo nĩ kũgunĩka na damu ĩno. Mĩaka-inĩ ya tene ndemu ĩno yarĩ ngitĩre na ĩkairigĩrwo kũgitĩra mũingĩ kũingĩra kana ũgwati ũngĩ o wothe, no rũgiri rũrũ rũkĩirigĩrwo nĩ mũingĩ, ũndũ ũrĩa wahingũrĩire ndemu ĩno gũkorwo ĩrĩ ũgwati, kũrĩa nginya rĩu andũ ana nĩ magwĩte na gũkua, amwe arĩ kwĩikia nĩguo kwĩruta muoyo, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũroria ndemu ĩno kũirigwo rĩngĩ. Irigĩtwo na rũthiko rwa cia cuma na chain link na andũ magĩũka makĩiya, iracoka thutha nĩ irairigĩtwo rĩngĩ na cedar post na thĩgĩngĩ, na andũ nĩ maiyĩte, na rĩrĩa marĩkia kũiya nĩ tũkoragwo twĩna thĩna mũingĩ mũno wa gũkorwo andũ makĩrũga gũkũ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu yugĩte hamwe na ndemu ingĩ iria irĩ kaunti-inĩ ĩno nĩ ikũirigwo na imenyererwo, gũkũ magĩkuruhania mũingĩ nĩguo ihumo ici cia maĩ ithiĩ na mbere kũhe mũingĩ wa kaunti ĩno maĩ. Ĩno toyo iki ĩna mathĩna ta maya, kwĩna ndemu nyingĩ cina mathĩna in terms of kũiriga na gũkorwo na kũrĩ andũ nĩ marathiĩ gũkomitĩra suicide kana ona angĩ gũikio. Koguo kĩrĩa tũngĩka na tũroria kana tũraiga nĩ aikari arĩa me hau makorwo makĩũni damu, tondũ ndemu ĩno nĩ yao. Makaya maya ma mũingĩ mangĩhingio, nginyagia aruti wĩra no mahũthĩrwo nĩ wĩra, ndemu ĩno ĩgĩtigĩrwo arĩa tu etĩkĩrie kũingĩra, kuona thengia ya kũheana maĩ kũrĩ mokaga gũtega thamaki, na oho angĩ magĩkinyia ho kwaraha na kũhurũkia meciria rungu rwa kaheho ka maĩ rungu rwa mĩtĩ ĩrĩa ĩrĩ rũĩ-inĩ rũrũ rũrĩa rũheaga ndemu ĩno maĩ. Mothe kenda 10 mũiyũru nĩ mũingĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na ndemu ĩno gũteithĩka na maĩ ma kũrĩma, nayo thirikari ĩteithie aingĩ kũnina mathĩna ma maĩ marĩa kũringana na rĩu gĩcunjĩ kĩnene no gĩtetaga kwaga maĩ matheru mĩberethi-inĩ yao. Rĩu andũ acio nĩ ũgwati mũnene mũno, ingĩhoya thirikari korwo ĩhote ĩrige ndemu ũrĩa yairigĩtwo kĩanjĩrĩria, na irigwo rĩu ona mũirigĩro ũngĩ wa gwĩkĩrwo posti cia gũkoragwo no gũkorwo gwĩkĩrwo makĩria. Damu ĩrĩa yũĩkaine ngũrũ mũno kaunti-inĩ ya Kiambu na ĩrĩa ĩheaga aikari arĩa marĩ mwena wa ithũĩro maĩ, na rĩu thirikari nĩ ĩkũnyitanĩra na arĩa mamĩkuhĩrĩirie nĩguo ĩirigwo na ĩmenyererwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma ndemu-inĩ ya Bathi, Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.